Bũrũri tũrigainie wa Tanzania nĩkuo bangi ĩyo ĩrehokeka gũkorwo ĩrutĩtwo na kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ĩcokaga ĩgathĩo na macini mbere ya ĩcokete kwendio ĩrĩ mĩthogoto kũndũ gũtiganĩte, thoko nene ĩkĩhokeka gũkorwo ĩrĩ na Ikuru taũni. Nĩ tũmanyitĩte maigana ũna, no rĩu nĩ twanyita ũrĩa ũkĩmanengeraga bangi ĩyo. Na bangi ĩyo tũretĩkia atĩ yumĩte mwena wa Tanzania, tondũ ona indo iria mũrakĩona cioete bangi ĩyo ciumĩte mwena ũcio. Mũnene wa borithi a wathani mwena ũyũ Superintendent Francis Mwangi augĩte atĩ ĩyo nĩ biacara ĩronekana ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kwa ihinda, gũkũ agĩcokeria mũingĩ ngatho nĩ gũkunyĩra maabitha a borithi ndeto ĩyo. No tũcokie ngatho mũno kũrĩ aikari a gũkũ nĩ gũtũhe ũhoro ũcio, na magatũhe ũhoro wa gwĩtĩkĩka, tondũ bangi nĩ andũ aingĩ matendaga kũheana riboti ya bangi nĩ gwĩtigĩra arĩa mendagia. Mwanya na kũgathĩrĩria maabitha a borithi a wathani arĩa manyitire itemi harĩ kũhithũkio gwa bangi ĩyo, Mwangi nĩ orĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na maabitha a borithi nĩguo kũhukia thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia o hamwe na njohi cia ibango iria cithiĩte na mbere kũrehe mĩnyamaro mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma gũkũ Bahati, kaũntĩ ya Naikuru, njĩtagwo Simon Ngure.